Aikari matanyiheire 3,000 kuma matũra-inĩ ma Thika kaunti-inĩ ya Kiambu makoragwo mehokete maĩ kuma kũrĩ kambuni ya Thiwasco harĩ kũrĩma ũndũ ũmwe na mahũthĩro mangĩ. Kũrũmĩrĩra thĩna ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire bũrũri wĩgiĩ ũnyihu wa maĩ, rĩu mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ ũrĩtio kũgeria kũhũthĩra wega maĩ manini marĩa kambuni ĩno ĩraheana, kuona njũĩ nyingĩ nĩ irĩkĩtie kũhũa. Thika nĩ kũndũ kũrĩa maĩ makoretwo makĩgeranio namo nĩguo makohote gũkinyĩra mũndũ wothe ũrĩa kwagĩrĩire. Manyiha ration ĩgekwo no maka make sure andũ othe nĩ marona maĩ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno Moses Kinya, ihinda-inĩ rĩrĩ maĩ marĩa marĩ kuo matingĩigana kũrĩma, na kĩrĩa mareka nĩ gũtigĩrĩra nĩ maheana maĩ na matĩna o nginyagia rĩrĩa mbura ĩriura na njũĩ icokererie. Na gũkũ taũni nĩ twĩkĩrĩte mĩberethi, fountains, water points iria tũrahe andũ makanyua maĩ free mũndũ agĩũka taũni, tondũ wa riũa ũguo rĩarĩte. Ũguo mũndũ angĩbatara maĩ nĩ ekũnyua mĩberethi-inĩ ĩyo itũ atarĩ kũrĩha, na nĩ maĩ matheru. Hamwe noguo wadi ciothe iria irĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ irĩkĩtie kwamũkĩra matangi ma kũiga maĩ, ũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũgĩteithĩrĩria kũhũrana na thĩna wa maĩ. Kinya akiuga marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũrĩkĩrĩria tabarĩra cia maĩ cia mũigana wa ciringi birioni 11 iria ciaheanĩtwo nĩ bengi ya thĩ. Anyui a maĩ nĩ maingĩhire makĩria mũno gũkĩra maĩ marĩa makoragwo makĩhota gũthera. No Thiwasco nĩ mwakĩigua MD nĩ oiga maĩ kĩwango kĩrĩa matheragia nĩmo maratheria. Anyui nĩo maingĩhĩte na nĩ maingĩhĩte makĩria nĩ ũndũ wa riũa. Koguo nĩ ta ũrĩa biacara tũramenya mũrandi ũcio wa Danida woka Thika tũgĩthiĩ gũtuĩka industrial city ĩgũkorwo maĩ mekĩra mahari na me maiganu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.